Nginya ndamaka. Akiwa tu Ngai. sio muongo. Na nikio ndeko. Kai. Reke ndimwire. Hakuna kitu baya kama pombe. We. Ye? Una Pombe ni una baya na nini? Hakuna kitu baya kama popo pombe, mkauga popo pombe popo. Rĩu Kwani kwani kwa nini? hiyo pombe Anyway. ndio mbaya ama ni wenye wanakunywa pombe? Unajua wewe unakunywanga Eh. sasa, uwezi sema ubaya yake. Mnakunywanga ya bwana yako yako ama ya nyoko yao? Unakunywanga ya kila mtu. The fact remains, Mimi nakunywanga unakunywanga pombe yangu. period. Ya brewery. Atotiko atutabishana na wewe mama, mi, niende. mi kwanza na, na mjuage mi nimeokoka, so mi hizo mambo mingi mnaongea mimi Ati ume Muokoke na Mimi msikunywe nimeokoka. pombe na siwaone kwa shaitani mkipiga huko zisiidie. Sisi tumeokoka na ndio nawaambia pombe ni baya. Kwanza wewe yako ikuingie kwa kichwa. Na wale watu Sasa wameokoka hawataona Mungu. Walevi ndio usiwahi sema watamuona. hivyo, usiseme hivyo, unakosea, unaongea Haya, mambo pombe baya. Pombe imefanya nini leo? Sasa kulikuwa na mumama ameoa mubaba. Mubaba. Yeah. Sasa huyu mubaba ameoa huyu mumama Ehe. alikuwa na mali Ehe. na alikuwa amependa bibi yake kama Hold. kwenda na kurudi. Hold. Kama vile About the- wewe umeoa bwana yako. Bas Tunajuanga hivyo. ah, ah, mimi ndio nimeoa bwana yangu, lakini huyu alikuwa ameolewa kama vile wewe umeolewa ama wewe. Tunaangalia nini kule wewe na wewe? Yo, eh, Iko sama. ah, kirai Sasa tulikuwa wapi? Huyu huyu bwana ameoa huyu ati anampenda ni kama kwenda na kurudi. anapenda bibi yake kama kuenda na kurudi. Hebu mimi nikwambie kama naweza penda naweza pata mtu wa kunipenda hivyo. Nawe ni upendo ya nini? Unajua mimi naamini ndoa ni kupewa pesa na mzee na kupata watoto period. Hakuna wendo ingine. Ya nini? Aya. Eh, wendo ili upendo iliisha kitabu na achia wasichana wadogo. Hatukuwa hapo. Sasa hii ya kwenda na kurudi upendo, Yes. huyu mama huyu mzee alikuwa anapea huyu bibi yake pesa kama vile wewe bwana wako anakuleteaga pesa ati wewe ndio utagawa na ni yeye amezisukuma. I mean, amezipata kwa jaso, wewe unapewa ugawe. Lakini unajua huyo ni muraika. Mwanamume wa kukupatia pesa ati unapatiwa kama mtoto. Ati ugawe. Kai mwathani. Hey, Eh. zinategemanio kwa meza pa gawa pesa. Oi, kai kai Na mwathani. sasa hiyo mimi ni mama. Si uniambie. Eh. Sasa Hapa mimi naweza kuwa mpango wa kando. Hata kama ni hatukuwa hapo. Haya. Sasa Eh. in short, huyo mzee alikuwa mzuri sana. Sida ilikuwa pombe. alikuwa ana Kuheda, kuheda, Kupinda. kuheda, kukunywa, na alikuwa anasema na mdomo yake, mimi hakuna kitu mtu ama watu watanitenganisha na pombe na pombe. na pombe. Ni kama venye bibi anaolewa anasema yani sisi tukiwekana hii hakuna kitu itatutenganisha na Anasema yes I For do. better, for For us. Was. for worse, for Good. for healthy, for Heri obvious. ilikuwa hivi. Yeah. Sasa kwa bahati mbaya Yes. huyu mzee Eh. si nimewambia ni wa kukunywa kukunywa Eh. kukunywa Nĩ kwerekereria kwĩrekereria kuirekereria na hiyo kikali kyake ni kile kikubwa kya kupanda hivi kama umesika wacha ya huyu ya kuingia hivi. Si ni ukweli? Utanipeleka wapi? Yake ni bonda. Eh, ama yako ni hivi wherever. Sasa. Okay, endelea na story. Sasa Eh, mzee saa zile ni kwa mteremko. Eni. Eh. Saa zile alikuwa anateremka kwa mteremko hivi. Eh. Gari ni Prado, Eh. miguu ni ile kubwa. Yes. Kipara amesika na mkono hii. Yes. Pombe amesika na gani? Aya. Na ni kwa mteremko. Sasa ni kama Ngoja. Hata hawezi weka chini. Oh. Si hao na wewe wamependana. Na wewe si ni for better for worse. Yes. Kama vile tumesema ni kama pete na sada. Yes. Sasa alikuwa anaendesha gari hivi for better for worse. For better for what? Nikiutareka huko. Aya. Oh, si sasa ni story For imenibeba. better For worse. For better for worse. Sasa Ehe. si alikuta kwa barabara kamteremko. Eh. Andũ aitũ. Akafurahi. Okay, ehe, alafu after kufurahi unaonekana unajua Si akafuka the other side na safari Sasa, kaendelea. kira. Sasa Ehe. vile alikuwa anaenda kwa mteremko akiwa for better for better for worse ri. Mguu poa. Eka Kwa mkono. mteremko. Na unajua hizi Sasa sasa ni kuenda kuenda sasa. Eh, na wewe kama pancha imepata twa Oh, mimi nasikia Si mguu- Inateresa. si mguu umetoleka. umepula. Inatereva rĩu. Mguu umepula kumkahura. Ndio huyu shetani na Sina- watoto wake. Sasa saa zile mguu ilipula akateremuka gari ikaroru 1 2 3 mpaka mara 8. Eh, Kai, ni atigara. Atabaki. Woo! Sasa mara 8 gari pade mtu juu ya mti. Ageiga. Sikia, imagine huyo ni Mungu mgani? Ako juu na hajakufa. Oh, ulikuwapo. Ulikuwapo. Umesikia? Sio yeye Ati gari iko amejipandisha. pale na gari amerusha juu ya mti. Juu ya mti. Sasa Mimi nafikiria amekimbilia usalama akaacha gari wapi? Hapana. guess what? Yes. Guess where? Yeah. Guess who? Saa zile alikuwa pale juu ya mti. Yes. Popeta alikuwa bado hapa. Aya. Eh, Popeta akutoka wewe wacha. Yaani uongo. abatige Ilikuwa ako kama juu ya video. mti Na na pombe. na pombe iko kwa mkono. Unajua, iko kwa mkono. Hata kifo Awasi wa utangenisa. Hiyo ndio inaambiwa kwa Kweli, hivyo. Ngai. Sasa ile kitu ilistua watu kabisa. Yes. Ni ati saa zile pombe for better ilikuwa hapa, mtu alikuwa amekufa, lakini inaendelea tu kuingia ni maigua go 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 go. Ai. Mtu hayuko lakini Lakini inajipeleka. inajipeleka si shimo bado iko hapo. Ni horo munene, ilikuwa mambo baya. So what you say with your mouth itatendeka. I'm telling you, So alisema ati hata kifo hata nini haiwezi mtengani. iwezi So mtenganisha. hata amekufa na kitu iko wapi? iko inaingia tu pa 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 Kwa pa, hivyo pa, pa. na mimi kitu nasemaga Eh. eh? Eh. Kwa hivyo hata mimi ninaona sasa vile ni ukweli ya maneno Eh. Mimi ninasemaga mimi hata mtu gari ifanye accident inakaa aje Eh. mimi nitaamuka tu nijitoe vumbi. Aya. Eh. Ona Hii inaweza kuwa inakuwa hivyo. Si story na nini na pombe. Yes. Mimi hata kufanyike accident yenye inakaaje Utakufa. So, nitatoka so tu watu waulize ulikuwa hapa, si ndio? nakwambia Yeah. ile ile Mimi kwa siwezi hivyo kufia kwa tujifunze barabara. kufanya nini? Kubri Kuongeaga ile mambo mazuri. Kuongea mambo mazuri usiseme ati mimi naogopa gari nitaenda ianguke nikufe, utakufa. Kimbia mwenzako chimo, jipime, ujue ni wewe utaanguka. Sasa unanikodolea macho hiyo tu, hiyo tu nimesema tu hapa ati ninapangia sijui nani. Sasa ninafanya sasa waza kunifanyia hivi. Hapana, hapana, Mimi sijapanga vibaya. Najua lakini ni story nataka kuwapatia. Anakueleza tu. Yes, nakueleza ndio Tunaambiwa, ushike. ngojea tusikie. Usikie venye Si nataka ati ni kusema. wewe unaambiwa. Unajua kama unashibia mtu wewe pia wewe unashibia. Kabisa. Anakwambia na kitu ingine. Mtu ndio anajiangushianga anajipotezeanga baraka zake. Kabisa. Jamaa akafanya hivi. Alikuwa anajenga nyumba kama hii. Lakini alikuwa na jengea mbusi wake. Mbusi wake walikuwa wamefanya kazi na yeye kwa miaka 22 22 years. 22 years. So huyo mjamaa akaambiwa na bosi wake, niko na nyumba nataka kujenga, tafadhali nataka uniangalilie Nikuangalilie. uniangalilie. Ndio nisiimbiwe na hii na hawa mafundi Na mafundi. Nisiimbiwe nisimini ni. So mwishowe akamwambia ni wewe na Na trust. ni wewe na trustia hapo. Akamwambia, akampatia sasa, hii bajeti yangu ni milioni ngapi? Tatu. Milioni 3. Sasa Yaani tutaanza alipewa na mingi 1.5. aje? Kijana mwanamume akatafuta mafundi akatafuta mafundi wakanunua material kila kitu na kila kitu akamwaga wapi Hapo. hapo akasema hapa kwa sababu sasa ni mimi niko mdosa hapa sasa hapo hapa lazima nitameki Kitu. kitu Hata mimi siwezi kosa. Akapatia hiyo batch ingine ya kufanya kazi. Kufanya kazi wakaanza wakafanya wakafanya akafanya zile kazi nini. So fundi moja alikuwa anamwambia hii simiti haijatosha, angasinjui hii kokoto haijatosha. Akamwambia ni nini wewe? Fanya kazi, Tumia hivyo. Tumia hivyo. Guy, si economy of scale, angasinjui what sijui what sijui what. Na akifanyiwa hivyo yeye. Si anakamua anakamua anakamua. Finally hazikutosha. Akapigia mdozi akamwambia tumefika rento sasa, pesa za huko na huko kwingine hakuna na hata za nini hata za finish za silamu na nini. Akaongeza 1.5. Anakula kukula Hey. kukula. Kukula kukula. Sasa huyu fundi akasema, kwa nini unatufanyisha kazi mbaya hivi? Siwambie mdosi alete vitu mzuri ndio tumjengee kitu mzuri. Aki. Wewe jenga. Wewe jenga, ni nini shida yako? Shida yako ni Alafu zibomoke kama zile za Nairobi. Ate, unataka nikunyang'anye kazi? Ukisikia hivyo Anaenda anaendelea anaendelea anaendelea. Akasema bado sasa zimebaki, ameongeza 1.5. Akasema sasa mdosi, kama tunaweza tu pata 1 million tutamaliza vitu zote. Akatumiwa. Hata zile milango alikuwa ameweka ni mabati imekaa hivi. Hey, ambu nikwambie. Aka sasa finally akamaliza. Akaambia mdosi sasa nyumba imefanya nini? Imeisha. Mdosi kukunja anafanya anaangalia Anaangalia hivi, tu, ana anaona. inspect anaona kai. Wacha nikuulize. Ukiangalia ilikuwa supu ilikuwa smart. Wapi? Si inaonekana tu Si ni ile inachanganywa hata cement na mchanga haziwezi Hivyo ukiangalia tu kukizana. macho macho ukiangalia inakuonyesha. So mdosi akasema Mm. na kwa nini kwani mlinunua simiti inakaa aje? Akamwambia hata kule kwa mto haikukuwa mzuri, sijui nini sijui nini. Akamwambia sawa. Akamwambia sasa kunja. Akapatia mdosi funguo. Si mdosi ameshika funguo hivi. Akamwambia sasa Njoroge, mimi nilikuwa umenifanyia kazi miaka mingi sana. Nilishindwa ni nini nitakulipa nayo. Nikaona miaka hiyo yote nikupatie makao. Nikanunua hii plot na nikujengea nini? Nyumba. Tafadhali hii nyumba ni yako. I wish Na I venye knew. ameijenga Sasa vibaya. unajua hata nimesikia ngozi imeinuka. Umesikia Nimesikia kama baridi. ni mimi. Nakwambia Sasa nitafanya aje? nakwambia alijifanya yeye hiyo Jesus. mwenyewe. Kwa hivyo mtu unjipotezea baraka zake, angejijengea kinyumba, angemjengea kwa roho safi na apate Mungu ambariki. Hapo nimesoma na nimesoma na nitasomesha wengine. Kwa hivyo ukifanya kitu kwa hii dunia, fanya vizuri juu hujui ni nini Ufanye itaendelea. kama ni wewe unajifanyia. Exactly. Hiyo Fanya kama ni yako. Inafanana na ya dada yangu. Ate? Dada yangu Ehe. ilikuwa hivi. Si kuna yule sister wetu alituachanga kitambo. We, Si mtoto wake akawa Anaolewa. anaolewa. Ehe. Sasa si kuna zile Na ni nyinyi sasa mnauza kwa sasa sababu sisi mama enzi sisi tunaletewa sasa. Si mama yake ako nini? Ako Yes, six. ako six. Ako kwa Sasa zipe. sasa Ehe. sasa huyo Lea, huyo msisangu mkubwa Lea. Namjua, namuona. Sasa si ndiye kila kitu. Wageni wakikuja, ukihitajika na hii, yeye ndiye ndiye kila Kila kitu. Sasa wale watu wa the in-laws Yes. wakasema kama wanaweza mtumia pesa aende anunue reso. Oh, zile zinaekagwa chini. Aende atafute zile Mzuri. zile mzuri Za bei mzuri, na bei mzuri. quality mzuri. Akafika kwenye sasa ziko kwa wingi kwa wholesale. Kwa soko sasa. Akaangalia akasema pesa zenye mumenitumia ni kama hiyo hiyo tu. Pesa hazito. Hazitoshi. Si mumesema ninunue ile materials mzuri Hapa mnafaa muongeze like 15,000. We, Mashuka. Kwani ni gani? Si hamtaki Mnataka kwani kwani mshuka gani hizo? ama nini? Na nini ingine? Na pia alikuwa ati hata mama yetu si mnajua aliasha atuachanga. Hata bed sheets. Juu sasa lazima sasa tu shosho ange sasa shosho angetandikiwa kitanda vizuri sasa kama angekuwa. Si na hiyo sasa anunue kitu mzuri ya kupresent poa watu wale wasione aibu. Jesus of Nazareth. Zile leso alinunua. Unasikiaga ile nylon inawaka, inaweza chomeka jua ikiwaka. Ate. Na hizo pesa Na hizo zote pesa anaitisha. zote. Hata zile bed sheets, unaona zile za shule za watoto wa primary, Zile za pinki na blue. Zile zinakaa serviette. Hizo. Dai, watu wataerefukia Na wapi? na akawapea. Akawapea, akasema sasa I think nimefanya venye mlikuwa mnataka. Mnataka, Sasa ninaomba tu kachai ama kafea. Akapewa another 2K, 2000. Bye bye. Jesu. Si wakati ukafika, vitu zikaletwa. Sasa ikasemekana yeye lazima angevutwa machozi na kitu Kwa sababu mzuri. ndiye first Sasa born. ndiye yeye, ndiye ndiye Juu ya kusema. mama yake na dada yake. So hizo vitu ulitoka hizi vitu si anajua ni mimi ni yeye alinunua. Sasa anaangalia tu hivi, anaangalia tu hivi. Anajua Sasa hamjui. sasa anaambiwa hizi ni zako wewe peke yako. Kwa sababu kwa sababu yeye ndiye mama. Wewe ndiye mama, wewe ndiye shosho, wewe ndiye kila kitu. Na amenunua zile Asante mbaya. sana. Gai. Ndio maana tulifanya nini, tulikutuma ndio kile kitu naweza taka ununue. Sasa alianza hivi Okay. Hatujui ni kwa nini, ni kwa nini. Gai. Sasa baada ya wageni kwenda, anatoa leso hivi, hata huwezi funga, hata huwezi weka hata noti hivi. Inaenda Inaenda juu. tu. Gai. Kai. Juu ni zile So, nyepesi kabisa. Hakuna jambo alikuwagi moja, mambo zinapelekananga hivi. Sasa unaona huyo mtu wa mdosi, unaona huyu dada yangu na ni kweli venye tu umesema. Fanya kitu kama niwe unajifanyia. Unajifanyia. Juu hujui kama ni wewe Aliona utajifanyia. aibu. Ungefunga hata noti hivi. Ukijiekela tu hivi nyori linaanguka hivi. Usiseme. Nakwambia. Mama, habari zenu? Nini kizuri kijijini, nimefurahia hivyo. Kizuri. Ni kuongea tu. Ni kuongea tu, unajua wamama wanaondoleananga stress hivyo. Okay. Na mimi nimetoka sokoni narudi nyumbani. Haya. Haya, shindeni Uko salama vyema. lakini? Niko salama kabisa. Okay. Nashukuru Mungu. Haya. Mshinde salama. Haya wewe. Nikiredia. Sasa wanaume wamemaliza huyu mama na mseme ati tutawaspare. We cannot. All of them. He, mimi kwanza hiyo ndio nafurahia sana. Juu hata wangu Sikiza. amenisukuma mpaka kwa kona. Hebu nimkwambie. Mimi nikiolewa nilipata Hapo huyu. niko. Si wewe pia wewe ulikuwa. Nakwambia naangalianga huyu mama hivi. Nasema mtu aki Mungu akifanya mtoto wangu hivi. Utamuua. Kai. Do you know? Hey. Ni kwa nini anafanya anaenda Ana- hivi? Alikuwa anachuma mama na kuni. Kuni. Unaona venye mnapasuanga kuni hivi. Unaona hiki kitu kimoja. Alichukua akamgonga. Watu wanasemaga sijui ni choka, ni kuni, Hapana, sijui ni chuma. Ilikuwa kuni. Huyo mama ndiye alisema ati ni kikuni kikubwa. Alikuwa na kikuni. Kikubwa. Ati alikuwa anataka Ile kumuua. tunaitanga kemwatoro. Yes. Hiyo. Ati akifanya hivi hata huyo mkono wake unakuanga umegongwa. Hebu Imagine. nikwambie, mimi siwezi kaa chini mtu animalize na akiwa kiwa. Na si ndio nawaambia hawa wanaume tufikirie vile tutawafanyia. But let me tell you. Hiyo kwanza ndio inaniuma Si sana. lazima tufanye kitu ati inaonekana vizuri. Hata kuwatembelea kwa madaktari wa shamba, dawa kudunga. Weka Juu kitu kikubwa sasa sana. Kabisa. Hapo hata ndipo umeongea. Sisi mwanamke hawezi weka mwanaume chini. Ni Lazima kweli. upitie chini. Hebu nikwambie, kwa sababu huyu mama kama angekuwa anafikiria Kabisa. unajua yeye naye anakuanga tu hivyo de. Isipokuwa ni Ni ile watu watasema aje, sitatoka kwangu, sitagonga bwana Watu wangu. watasema nini? Sasa wacha niwape Akiniweka namuwekea. Hata kuna mama Kwende na huko. aliniambia hata hakunanga kazi kubwa kwenda kwa daktari wa shaba. Unaona ukitaka tu nguo unajua zake za mimi ndani na hizi za juu inaitwa vest, upeleke kesho utakuwa unamcommand akiwa ameketi hapo. ati yenye iko na jasho. Yenye iko- Mganga anataka kunyonya jasho. Ndio nawaambia msinyamaze, hebu watu waongee. Hapana, mimi naongeanga, mimi naenda nagonga shang'aa yangu toti moja hapo. Kuna Kubaya. Wakikuyu wanasemanga kwa moya gukiura kwa mukiri kwarite tene. Basi. Unaelewa hiyo? Basi. Unasikia Baba Joroge? Baba Joroge si ndio anaita kwa Joseph? Huyu taxi driver. Hamjasikia story yake? Hamjasikia story yake? Hapana. Kai, sijui anapitia magani. Kumbe bibi hata alishahamanga bedroom. Bibi alihama bedroom, Ate alihamia kwa watoto. Kumekauka. Si amehamia kwa bedroom ya watoto. Huko kuna shida, huko kuna shida. Kama hivi story imefika hapo. Kuna shida. Alafu uko ningiza tu. Alafu watu in-laws, watu wa kina mama nani, mama Njoroge, bibi ya Joseph, watu wao ndio tu wako kwao. Ndio tu wageni wanakujaga. Na siku ingine kuna wakati nilikuwa najiuliza nakuta wamekaa hapo nje. Na unashindwa hao watu wote wanalala kwa hiyo kwa sababu tunawaona jana na juzi. Nyanya yao anakuja huko anamaliza wiki 2. Kwani kwao Kai Jose atakufa. Jose alikuwa akufe. Na ndio maana anakuanga anaenda. Kumbe kuna shida. Kumbe kuna shida. Ilikuja kujulikana aje? Si siku moja watu wakahaya gari. Kawaida tu. Bibi na bwana. Ni pastor fulani na bibi yake. Kwani hata unafikiria ni mtu haujui? Wa Maina. Na bibi yake. Pastor Maina. Pastor Maina. Ule wa ile kanisa iko pale kwa kijiji. Ile ya mabati ya kugonga gonga hivi. Nimemjua. Walikuwa wanaenda sijui wapi mahali kama kufanya watu counseling. Wakachukua Jose. Sasa Jose kumbe na yeye sasa kichwa imejaa. Anataka kujua. Hajui afanye aje. Ate? Na akona shida ya kichwa, ako depressed enough. Sasa ni mahali tu, mahali kichwa kitapasukia. Na nilikutana naye siku nyingine. Anaenda kujiongeresha. Hiyo alikuwa siku zake za mwisho. So, akiwa kwa gari, akidrive sasa, ana drive tu carelessly. Venye tu anataka. Kwa sababu tayari ako nisijue kama alikuwa anataka. Sio story na barabara ni yake. Anataka afanye accident, anataka agonge kitu. Kama akuve na customers wake ama akuve peke ama peke yake, mimi sijui. Si angeenda amejiua peke kwanza. Kitu ya kwanza. Akatempt kugonga mti. Sisi sasa hapa pastor ndiye wako naye hapa kwa driver. Anamuuliza ni nini? Oh, pole pole pole. Yani, anajifanya anarudisha kwa gari kwa barabara vizuri. Ya pili akajaribu kugonga kicontainer lori. Akauliza bwana ni nini, wakasimama akamwambia ni nini wewe, nitaitisha gari nyingine ama nini baya? Ni hiyo lori imekuja vibaya, inakuja side yangu. Sasa hata bibi akaanza kucomplain. Mimi nitashuka, mimi sitaki hii story, huyu atatuua nisi. Akasema pole poleni. Sasa na ile mwendo alikuwa anaendesha nayo. Sasa akajifanya. Sasa wao wanaongea tu story zao, anajifanya anawaangalilia tu hapa na wakaenda wakafika pale kwa ile damu. Ile damu inaitwa sijui aje. Ile inakuanga na mchanga nyingi huko. Gathogero. Bas. Gathogero damu ile iko na pale. Sasa si kuna hii barabara imeenda hivi na ingine imeenda hivi. Si sasa wako hapo sasa kwa hiyo junction. Si walikuwa tuende sasa hii side, hii side ya hivi. Alienda straight mpaka kwa damu. Kwa damu sasa. Guy. Si watu acha wapige duru. Sasa huyu akanini? Huyu akafanya steering the other way out. Akairudisha sasa na hivi. Si walikuwa hata karibu wafanye accident. Nasikia miguu zilitoa moshi. Akaulizwa ni nini baya na wewe? Amefika hapo. Amefika hapo. Akaulizwa ni nini? Akasema hata wewe unaweza fanya vitu kama hizi ama ungekuwa mmekufa hata nyinyi. Akawaelezea vizuri. Wakamdrive sasa, wakabadilishana, wakaenda mahali kwa hoteli. Wakaketi hapo wakambaia kachai, wakakula kakitu. Akawaambia. Sasa yeye ndiye alifanyiwa counseling. Counseling yenye alikuwa anachukuliwa awapeleke, yeye ndiye alikuwa client. Akaulizwa ni nini baya, sasa akapeana hiyo story yote. Hiyo story yote. So sasa ubaya si anajua na amalize watu. Ni kubaya, ni kubaya. Sasa naye sasa nani sasa wakamdrive hadi home. Wakalazimisha bibi kuja hapa. Ati walikaa hapo kwa dining table hapo kwao. Akamwambia iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na hatutatolerate. Juu sasa huyu sasa ni bataka tungekuwa tunapanga saa hizi hata watu watatu. Watu watatu. Si hata angemjimaliza peke yake. Si ndio? Sasa alikuwa anamwambia yeye ndio tutaambia mob wakumalize huyu apate na amani. Wonders shall never end. Ati mtu anasema nguo yenye si ya Nakwambia wonders shall never end. Shall never end. Acha niwapee ka story. Kijana mwingine wa hapo kwetu neighbor. Akasoma. Yes. Akasoma akamaliza nini form 4. Yes. Imagine alisoma kusoma kidogo. Alisoma kabisa. Akamaliza form 4. Yes. Alikuwa amepata B+. Yes. Akaitwa shule Nairobi, Izima College. Alisoma kama katoto kengine kaliambia baba yake ati mam, baba uweke pesa. Mimi nitasoma mpaka nifike mahali niambiwe there is no more education ahead. Kuna hiyo point. Ako kalijaribu. Point kweli. Si ndio? Sasa haka kangu kakasoma kakaenda huko Nairobi. Kuenda Nairobi kakapewa, si unajua kuna zile pesa watoto wanapeangwa za kutumia kama za kulipa nyumba. Wewe mtoto akienda shule anabebanga kubeba. Ndio hiyo sasa. Sasa mtoto hata mamake alikuwa amemtrust vizuri mpaka hata pesa za kulipa fee alikuwa anamtrustia, anampatia. Yes. Hai, mtoto venye alienda huyu anashikwa na uenda. Ni hapana wewe nawe unajua usipoweka tu vitu kama utu ujanini utapata mpango wa kando. Aja. Na kwa nini namtafuta? Akapewa pesa vizuri, akapatiwa pesa vizuri na mama yake. Wakaomba akaenda. Sasa huyu kijana, si unajua vile vijana wa Gishagi wanakuanga wamezubaa. Sasa hakuwa na nguo mzuri. Zake zilikuwa na methina. Kwani mlikuwa mnakata kidisi hivi unataterwa. Na huyu kakiwa Nairobi kanaona wale watu kanaenda nao wa university wanaenda hivi wameng'ara. Kakasema hapana, mamangu si mwerevu kuliko. Akakuwa mwizi. Acha kuwa mwizi. Mwizi wa kuiba, mwizi wa kudanganya. Yes. Sasa kijana wangu ile pesa anapewa ya shule ajui hata kwa ladies na hajui hata kwa men. Sasa kijana wangu kwa ladies kwa men kusema nini? Si ni mtu amemaliza form 4? Si ndio. Na atakosaje kujua na amepata pesa? Alienda kutafuta, ngoja, alienda kutafuta urino kwa ladies. Hapana, alienda unasema hajui. Ah, ni boti. Kwani utaenda kwa urino na pesa zote za shule? Si kama umezibeba, si unaweza ushikwa na haja. Sasa I thought alikuwa ameenda kwa anasema hakukuwa na nguo mzuri. Yeye hakukuwa na jua nguo za ladies na za gentlemen. The sellers, the maker sellers dress. Yes. Hakuwa anajua dressing code ya men na ya ladies. Alikuwa tu hivi matokotoko, unajua ni wa Gishagi. Hawa vijana wa Gishagi. Sasa kijana wangu akaingia kwa boutique. Right. Boutique. Boutique. Sasa ile kitu ilifanya nicheke. Yaani ushawahi cheka. Kijana wangu akaenda akanunua shati. Tunaona hizi shati zinakaa kama za ladies, lakini ni za kuna za men, lakini unatofautisha na pattern. Pia uko na kijana mkubwa. Kama gani? Nani alinunua? Si alikuwa amesema ni kijana. Ah, ile story yake ya kijana ya ile kijana kijana yangu. Hapana, si wangu kuzaa. Ule kijana wangu nilikuwa nawapea story yake. Sasa kijana anadunga. Akiwa amevaa hiyo jeep na shati anakanyanga hivi. Sasa shati ni long sleeve, ni checked, ni plain. Nimekwambia ni ile ya maua. Oh, flower. Yeah, zile flower. Nataka mamofu. Zile za preso. Kabisa. Zile za president. Umeingia sasa. Hey, hata mimi nikivaa hivyo, utaniletea nitakanyanga. Kama yeye ni hiyo ndio iko inakuanga na nyama inakuwa jitulekelia. Sasa kijana wangu akiwa hivyo sasa anaona amefika. Yes. Anakanyanga hivi. Yake iko na maua. Akiru flower. Hey, kijana wangu alikutana na wamama. Wanamuangalia anaona ako smart. Anaona hakuna mtu anaweza mjaza Nairobi. Akianza kuzunguka Githurai anamalizia inaitwa sete basi, country basi. Ama kunaitwa aje? Hiyo anazunguka na miguu. Akipita tu watu wanamuangalia. Anajua basi. Kijana wangu anaona Nairobi, yeye anabakisha. Yes. Sasa akajijazia hizi nguo atapaki zote kwa bag. Aende akachachishe Gishagi. Gishagi. Kufunga shule alibeba zote. Gishagi aende akavae huko. Si ndio? Ndio wajue. Watajuaje ni mtu anaye. Zile za mavina waheri ya kuonana. Sasa ni kudunga upya. Sasa huyu kijana wangu ako na sister mkubwa. Kulikuwa alifika kama Saturday. Saturday si mnarauka kwenda kanisa kama kawaida. Kijana wangu akapika pasi vizuri tumbo kwake. Akaambia dadake anaitwa Morugi. Akamwambia Morugi, ukienda kanisa usiniache. Morugi akamwambia, bro, Sitakuacha. Sasa. Sasa ni ile ya Uthiĩ rĩu. kutoka. Huyu sister yake ndiye alimsaidia, akamwambia bro, Yeso. kwani unakulanga matangari? Akamuuliza kwa nini? Hizi ni za wamama. Ati ni sawa mama. Ekĩraga Blouse si atumia. Kumbe ndio maana alikuwa watu wanamwangalia hivyo. Ndio huko Anafikiria town. ameshaingia. Hakuwa anajua. Wanadhani alikizi. Ah, watu si wazuri. Kwanza mahali town watu si wazuri. Mwisho mwisho. Mwisho mwisho sasa nguo zake Lakini, zote lakini ukweli ni kwa unaona hiyo na hiyo Unafaa uambie hata mtu. ukienda uchi hakuna mtu anakuangalia. By the way unaweza ongelesha mtu akutuze ama ujipate umegongwa. Mimi nilienda huko na kinyasa. Yes. Yeah, Na bwana yangu kila mtu na kakinyasa kadogo. Msinione hivi na kakagiepa. Kulifanyika aje? Hakuna si ni kutembea kila mtu kivyake. Huko hakuna mtu anaangalia. Hakuna Nairobi unaweza Huyo tembea jamaa uchi. Alikuwa anafikiri ati anaangaliwa kwa sababu Ndio ako ako, smart. lakini kumbe amejifanya Kwa mumama. hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo ndio maana hata nyinyi si wazuri, hata nyinyi si wazuri, mnanichekeleaga badala mniambie kitu. Hapana, kasharu. Ũrakĩnjĩta bara nĩkĩ ta gũkũ ndarĩithirie ngui? Nĩwe nĩkĩ? Ii. Ona nĩ ithuĩ ndĩrona nĩ gĩthaa kĩrĩkũ? Eh, nĩũingĩraga na ũkanyihia, ndũrĩ ũrakama gũkinyĩria thaa ici. Ndikamĩte ngwambĩte gũthiĩ rĩ harĩa ndĩrahetwo mĩrĩo. Nona harĩa mũrĩmo mĩrĩo nĩyo ndatiga ndatengemania hau ndauga atĩrĩ ĩngũtũra ndirikanagio ana nĩ thimũ hũrĩirwo Ndĩkũririkanio. ĩĩ ndeo atĩrĩ ĩ nĩwatwarire gacaru riboti ndame u ona rekei ndĩmwĩre thaa icio thaa icio no ma no njĩre ndaigire hau no mĩrĩo ndaiga Riboti cia andũ. atĩ he mũtumia mwekĩte atĩ nake ngamwacoingĩranĩte gũcongoirana wa kamĩri nĩkĩ mwĩkanĩte na Ah, niĩ wakamĩri njongoiranaga na andũ aingĩ. Nĩ wakamĩri. Ona wakamĩri ũcio ti rita rĩmwe kana merĩ. Nĩkĩ rita rĩrĩ rauga nĩkĩ? atĩ hĩ atĩ he kĩndũ gĩake ndiũĩ kana nĩ thaburia no arikana iruga rĩrĩa rĩarĩ rĩa wa Wanjikũ Ithe ndiacokirie wacokirie he thaburia. iciko utacokirie Ndacokirie thaburia kĩnjĩra na ndinakuha. iciko cigana Ngĩcoka ngĩkuha. na iciko ndwacokirie iciko ici Cia kũihũra kana cia kũrĩra. tũtũ tũnini twĩrĩ na twake augaga nĩ tũkoragwo na rũri Rĩu rĩ, Na iciko icio nĩcio akũnengerete. Tokona ciaitirwo na maĩ. Niĩ ma ndĩigua Rĩu kĩu nĩ nogete. kĩndũ gĩa kũndũmanĩra. Ndaigua nogete hakiri tondu atĩ rĩu we waragũkinyia riboti atĩ gacaru nĩ tũkũmũtũmĩra athuri ta imagine ũgĩtũmĩrwo athuri nĩ ũndũ wa kĩrĩa gacaru Kaĩ atumia kaĩ atumia ici matu karĩ ihĩĩ cia atumia Niĩ icio. ndioĩ Ti niĩ ndioĩ athuri. ngoria atĩrĩ kana ũtarahũthĩra hakiri wone atĩrĩ iciko igĩrĩ gacaru rĩ, Aiya, kora njinũra. ona tiga ũcinũra ndũgũre ndũkururĩre rĩtwa rĩake Atĩrĩrĩ. ũkururĩre rĩtwa rĩake Ona nĩwe ũgathiĩ gwĩkururĩra. ũ Ĩ ndamũgũrĩra iciko ciake rĩ, ithe ndigũ ona tiga Ona nĩ toguo atĩrĩrĩ, ona nĩ thikĩrĩria ngũmaruma haha. niĩ matikũndũma rĩngĩ Tathikĩrĩria haha ndarona matirĩ na hakiri onao. Niĩ gũtirĩ kĩama nĩwoka ũnjĩrĩte ithe tũkũrĩa nĩ ũrariganagĩrwo. Ĩ By the way- nĩ anjĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we taraĩ wahakikisha rĩ ũgoka ũnjĩre niĩ ngũgũre ngũgũrĩre. Hĩndĩ ĩyo na ndĩramwĩra rĩrĩ ngĩcokia thaburia. Nona ngĩcokia thaburia tondũ anjĩrĩte anga ndinakuha wega anga atĩa. Ngĩmĩkuha ndamĩkuhire mũthenya mũgima. endaga gũkuhwo na rĩrĩ na mũhu ũgakuha wega ũgakuha wega mũhu nĩwona mũhu Ona mũhu nĩ siasa nĩũcoinithagia tondũ ona andũ a ngwĩciria onawe ũrĩ oho rĩ no maugĩte ndikateithio na thaburia ĩrĩkũ. ũ Andũ tawe ũguo rĩu ngarigwo Maugire. atĩrĩrĩ rĩu nginya mũndũ tawe rĩ ũrĩa mũndũ na nginya na nĩguo wĩ mathĩna maingĩ rĩ atĩrĩrĩ niĩ ndaigua niĩ Iciko ona igĩrĩ tiga rĩ. toguo niĩ ndaugaga no na nĩo nĩkĩo muonaga rĩrĩ nona ciama ici cia gũtũmanĩrwo ũguo gũtũmwo gũtũmwo ũũ ũtũmagwo ona ũtakĩrĩ hakiri Na nduma- na Wewe tiga mũndũ wa toguo. gũtũmwo ũhoro wa iciko igĩrĩ tiga toguo ona ndu ndũrarĩ ho wĩ mũrata wakwa nĩguo ndirarĩ ho ndiarĩ ho rĩu mũtũmanĩre ĩno ndoka gũkinyĩra gacaru riboti rĩ nona rĩu haro yumaga hau tondũ warie Rĩu nĩ nake athere nĩ rĩ, mũtheru ũyũ nĩ anji- nĩ a- nĩ nĩ a- atige wana na ũyũ nĩ mwĩre nĩ agĩe andokoyania hakiri. ũyũ nĩ andokoyania gacaru nĩ andokoyania Rĩu Tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ ndakuĩra reke rĩu kĩniĩ rĩu ngũtarĩrie anjĩrire ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndacokia thaburia akĩnjĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ to iciko kana nĩ watarire wega ĩ akĩnjĩra ĩ rĩu andũ akĩanjĩra iciko ndĩrenda iciko ciake nĩ kũndũmĩra mũtumia nake mũtumia hana o kĩhĩ we kwanja thiĩ na kũu Mũtumia ũrĩkũ? we we mũndũ wa gũtũmwo kĩama Kai! oka kũngũrĩra maitho Atĩrĩrĩ! akĩgaikia irio mbakĩ ũũ atĩrĩrĩ Ii. atĩ huana kĩhĩ huana kĩhĩ kũ ala nĩkĩ wanyonia huana kĩhĩ we rĩu nĩwona hawa mũndũ oragĩra rĩu niĩ huana kĩhĩ mwena wa gacaru we watũmwo ta kĩhĩ gĩa itũra ndona Ndĩ kĩhĩ kĩhĩ. nginya gĩtarĩ kwao ndĩkĩhĩ kĩngĩthambĩrio nja wĩ mũndũ Nĩguo. Ndĩkĩhĩ rĩu kĩngĩthambĩrio nja Wona nĩ nĩguo. ũrĩthambio na kwanja na ũrĩa gwatuĩka nĩ ũrĩthambio ũguo ũtindaga ũkĩnunga ha ũtũra wĩthugumagĩra ndũrĩ mburĩki Eh, gacaru ma no uge ũguo ma ũkĩthugumagĩra Ũkĩhenanagia Ma atĩ rĩu- anga nĩ kũrwara warwarire. Ti kũrwara. Nĩ ona no ũrware. Na nĩ ndego iria wathiaga. Kai matie ti kwaragia maũndũ mũtoĩ. Reke ngwĩre nĩwona kanua kau mwaragia tũrũ tũrũ. Nĩ wona ũcio ũragũtũmire. ndeto. Wona ũcio ũragũtũmire iciko. Nĩwe wanjĩrire atĩ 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 we ũhenanagia atĩ no kĩũndũ gĩa gũkorire. Ũ. Atĩ we kũrĩa wekĩirwo ngero ĩyo. Anga nĩ na gũkũ gũkũ kwa Maathai. Ũthakĩte na mũmathai. Ta njĩra ta njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ng'unda ĩno, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia tani, ti kuga Ngai Ngai ndarĩ haha. Ta njĩra atĩrĩ, mũtumia tani rĩ, mũgima ũrethugumĩra rĩ, ũkona tarĩ kwenda. Ti kwenda wendire, no ũgĩthiĩ mũtang'atang'o na kũu rĩ. Atĩ nginya ũgeragwo ngero nene ũguo nĩ Maathai rĩ. Ti gũteng'agĩrĩra rĩrĩ, ti gũthekagĩrĩra wonje wa mũndũ. Mandamũthaitha. Hau mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩa? Cibiti. Fitura. Civil Cibitu. Nĩ ũratũma ĩtagwo rĩũre. rĩrĩ. Koguo nĩ ma nĩ Ĩno ĩtagwo ndũĩ, kairojĩcĩ. He mũrimũ wĩho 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 wĩkaga wa gwĩthugumĩra. Fistula. Fistula. Yes. Rĩu ta njĩra ma. Atĩ nĩwe wathire kũwetha arũme-inĩ na gũkũhũra watũra kũhũra kandi na roko. We. Kogwatanagio. Nĩwona mũrimũ ũcio? Ti ũguo mũraria ũhoro wa Atĩrĩrĩ, Maathai na ndũĩ na warwarire ndũĩ, ta thikĩrĩria. Nĩwona mũrimũ Waumire ũcio? Mũrimũ ũcio ũkaga atĩrĩrĩ, nĩwona atumia magĩciara. Nĩguo manyitagwo nĩ Tondũ mũrimũ ũcio. iciara ndĩ wa rĩmwe warigia. Thikĩrĩria, oi to mũhaka atĩ niĩ ndware malaria atĩ nawe ũrware, tĩ tondũ wĩ mũtumia. Ta rĩu he mũtumia ũciaraga wega, njiguaga makĩrwo atĩ maciaraga nomo, na he mũtumia ũtahotaga gũciara nomo. Ĩĩ ũguo nĩ njũĩ andũ nĩ Wanyita? mathĩnjagwo. Koguo andũ matikoragwo mahuanaine. He mũtumia ũngĩciara anyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa fistula. Na he mũtumia ũgũciara na atũre arĩ o sawa. Na agĩe tũingĩ biũ. No rĩu kĩrĩa kĩ haha rĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũthondekagwo mwana witũ. Ũthondekagwo na mũndũ akahona. Na rĩu ingĩgathiĩ thondekwo hone rĩ. Kaĩ wĩtigĩraga Mũkoya mĩnduru na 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 kĩrĩa na mĩting'o ĩmwe igũrũ. Nĩ ndahona. Mĩting'o igũrũ. Ii na mĩting'o yanyu mũmĩoe igũrũ muge ĩĩ wariga nĩ arahonire fistula. Wĩ mũhonu. Ndona thaa ici no ndĩraigua. Ĩĩ a ĩĩ. Thaa ici nĩ ndĩranunga. Nĩguo atĩrĩrĩ, bacirĩ nĩ pore. Nĩ wawarirwo nĩ kana karĩkũ? Kana mũrĩ wakwa wa gatatũ. Tarĩ watũmire. Rĩu nĩwona mbeca. Rĩu we nawe mbeca haha, mbeca haha nĩho hatarĩ. Mũndũ ndakiugaga mbu agagĩtĩka ona nyũmba nĩ irĩkũ? Ona bunda ona mũndũ nyũmba ndĩkĩmundaga mũndũ agagĩta na Mbune irĩkũ nĩ amarandũra iciko igĩrĩ. Niĩ reke thiĩ, reke thiĩ. Pole sana. Reke thiĩ rĩ, ndaigua ndaigua ngoro yakwa ndũkamwĩre yaritũha. rĩrĩ, ona ndũkamwĩre ũndũ ũmwĩre kĩama nĩ gĩakinya na nĩ sorry na Ngai andekere tondũ niĩ njũĩ ndũire njũĩ atĩ nĩ waganu waku. I'm sorry. Pole No sana. ũrware ũru reke Ĩ, ndakĩigua na ngwĩre. ndirĩkĩtie kũgĩa twana ona niĩ no Ĩni, no ngĩrware. ũrware ũru ũthugumage Ĩ, na ta nĩ ng'ombe. ũthondekagwo. Reke twĩke atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndamenya ũrĩa tũgwĩka. Tũgwĩka Tũgoka atĩa? haha. Twĩgwĩka ũguo ĩ. Tũmenye ũrĩa tũgũkumbata mbia. Ĩni nyambe thiĩ nyambe nyone ndagĩtarĩ. We reke thiĩ nĩ ũndũ wa mbũri. Mbũri ĩyo yakwa nĩ ithe ndĩrakwĩrire nĩ ĩrakorirwo eka atĩ. Na ndĩrakĩoya nayo ndĩgakĩhuane ta niĩ mbũri. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarwaraga, kĩndũ gĩothe gĩciaraga. No ĩrware fistula. mbũri? Ĩ nginya mbũri. Nĩ tũkwaria nĩ ngũmwĩra. Mbarĩ ya fistula. Ĩ. Ti mbũri ũkagũrũkaga. Ũyĩ mwathani ndekera magai. He? Nginya mbũri rĩ. Wewe. Utanifanyia nini? Wewe. Gũkũhũra wewe. Waigua he's Gũkũhũra mbere ya chief. Na hiyo nĩ maita maigana. Nitakupiga mbere ya chief. Athuretenĩte kũhũra. Nitakupiga mbere ya Atũrĩte chief. athuretenĩte. Nĩmũkwa- mbere ya chief. I can file, I can file. Na no thiĩ borithi gũ file. First of all nĩ wega nĩ ndwakinya ikombe gĩa cai nĩ ndacokia ngatho rĩu kwanyu kwĩna kwĩna baridi mũno rĩu madam chief kĩrĩa Yes. kĩandebea ũguo rĩ nĩ mũirĩtu ũyũ egwĩtwo Rosie mũirĩtu ũyũ egwĩtwo Rosie rĩ arĩ mũtumia wakwa Arĩ. ĩĩ na nĩ twatiganire na itũmi cia gũtigana rĩ nĩ mũirĩtu reke tuge nĩ mũirĩtu very toxic reke tuge nĩ toxic tondũ wa rĩrĩ madam chief every time ingĩũka tarĩu for example ndamũgũragĩra kamũcere ka bicũri ndamũgũrĩra kiro ithano akuga we arenda kiro ikũmi ngakĩmũria atĩrĩrĩ na ndũkĩrĩa kiro ikũmi o rĩmwe rĩ nĩ ciake ndwambe o appreciate kĩrĩa kĩbo thaa ici ũguo Amba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Yes. Ũrĩa ũngĩ warĩ mwerũ rĩ. Etagwo atĩa? Wairimũ. Wanjĩirio nake no toxic. Wairimũ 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 nĩguo twatiganire Wairimũ nĩguo twatiganire Mwatiganĩire kĩ na Wairimũ? Wairimũ nake rĩ Wairimũ nake nĩguo arĩ na maheni mũno no Rĩu rĩ nake ũyũ nĩ toxic. nake rĩu ũyũ nĩ toxic madam chief Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Nĩ ũreciria rĩngĩ na rĩngĩ onawe no ũkorwo wĩna gathĩna tondũ rĩrĩ wa mbere wa kerĩ. ndingiuga ndingiuga atĩ ndĩ 100% okay no ndĩ madam kwĩna handũ ũroraga tarĩu for example rĩ nĩ twagĩire kana nake kana ga kahĩĩ rĩu ici kena mwaka ũmwe na kĩndũ mĩeri ĩtandatũ last month akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana nĩ aretia thimũ rĩu ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ mwana aretia thimũ yake ndamwĩra ndingĩhota kũgũra thimũ at that moment rĩ akĩrakara akĩnjĩra ndikanare kuona mwana Mwana rĩngĩ mwana wa mwaka ũmwe. mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri ĩtandatũ Mhm, nĩ aretia thimũ ĩĩ. rĩu kĩrĩa kĩratũmire rĩu Ndakare muno muno Madam Chief rĩ, nĩ kũnjĩra atĩ we nĩ aranoga gũkua mwana na mũgongo, ndĩmũgũrĩre ngari. O ũrĩa ũĩ ma Madam Chief, at this moment ndingĩ afford kũgũrĩra Na mũndũ ngari. mũtikaraga nake. Na tũtikaraga nake. No ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, Yes, Madam Chief. mũirĩtu ũcio nĩ ũra expect arute wĩra? Yes. Nĩ mwandĩkagĩra maid? Ndirĩ mũmwandĩkĩru maid. Tondũ mwandĩkĩire mũirĩtu rĩ, ũra expect mũtumia ũcio akorwo akĩruta wĩra atĩa na bado nĩ wamũtigĩire Ndĩrakwĩra mũrigo? atĩrĩrĩ, ndĩramũtigĩra mũrigo. Eh. Every month ndĩrĩmũtũmagĩra ciringi 8,000 kana 10 cia upkeep ya mwana, nĩ ndĩmũtũmagĩra. Okorwo nĩ kĩndũ ta diapers mwana arenda, nĩ niĩ ngũraga. Okorwo nĩ kĩndũ ta, okorwo rĩngĩ mwana nĩ mũrwaru, nĩ niĩ ngũraga. Rĩu ona kĩrĩa kĩndakaragia mũno nĩ rĩrĩ, Madam Chief, mũirĩtu ũyũ atindaga akĩhũrĩra thimũ atĩ mwana nĩ arwarire. Kaĩ mwana akĩrwaraga o mũthenya? Atĩ ndũmĩra 5,000 ndware mwana thibitarĩ. Ngakĩmũria atĩrĩ, kaĩ mwana arwarĩte kũ? Atĩ mwana anga nĩ araendesha. Ngakĩmũria ngiri Na ithano. mũtigĩikaranie? Tũngĩikara madam na mũirĩtu no kũni exploit. Imagine, she's exploiting me. Tikaba agĩkũ exploitere thĩinĩ. Rĩu no rĩu Madam Chief rĩ, ũkĩonaga. Rĩu Madam Chief, ona tũtingĩotana nake. Okay, she's a good girl, yes, ndikuga atĩ nĩ mũirĩtu mũru, no she's too expensive for me, very very expensive Ndwamenyete for ũguo me. ũkĩmũhikia? Arĩ sawa. Anake nĩ mũrathumbũra mũno. Arĩ sawa. Anake macira marĩa njokete gũcira gũkũ rĩ, ĩanga mũirĩtu ahana, ĩanga mũirĩtu ahana, rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, kwani amũkukua mnajuana before? We knew by the ona twakuchie for 3 months before we got married. 3 months? Yes. Onawe nĩ kĩ mũrũgarũgaga? 3 months. Atĩ mwanake akĩonana na mũirĩtu nĩ marũgĩra, na mwanake akĩruga nĩ marũgĩra. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mwanake bandũ ndũngĩhe time ya kũmenya mũirĩtu mĩeri 3, ũramenya mũtumia nĩ mũirĩtu wa gũtũra nake atĩa, na waigua nĩ egũka? Nĩ egũka no kũrĩa njĩra thaa ici ũguo. So for 3 months twamenyana nake rĩ, she got pregnant. Na that was not even the problem. Na niĩ ndarĩ nginya very ready, na nginya ngĩthiĩ kwao tũkĩaria na aciari make, na ngĩtwara kanyamũ nĩ ũndũ ndaunire mbũri kĩ ndũrire mbũri kũgũrũ, but kumbe yarĩ ngarĩ ikĩrĩte ngothi ya mbũri. Ĩni tondũ Asset nawe iria rĩ, igũrũ. ndĩroria atĩrĩrĩ, nawe rĩ, mĩeri 3 rĩ, nĩ akũmenya mũndũ kaĩ mũndũ okaga gwaku arĩ maid? Arabu Mĩeri 3 nĩ ũngĩamenyire mũndũ arabu atĩ nĩ kĩrĩa ndĩrona rĩ, ona mũirĩtu ti mũru. Nĩ kĩrĩa ndĩrona, mũirĩtu ti mũru. Ndĩrona ta meka mũthako mathakaga na nyina. Nyina to gacaru nĩ ũmũĩ, meka mũthako mathakaga na nyina, kamũthako gatarĩ kega, tondũ ona nyina nĩ ahũragĩra thimũ nginya kũnjarĩria ũru, akanjũria atĩrĩrĩ, kaĩ watuĩkire mwana ithuĩ tũrĩkũreragĩra na ti ithuĩ twagũciarĩire? Nona Madam Chief, koguo rĩu Mũciari agakwĩra ũguo? Ĩĩ, nyina no ahũrire Nyina arĩ ũguo. Egũtũrĩka. Nĩ wanjũririe, anjũrie kana nĩ ndagũciarĩire. Rĩu akĩrigwo atĩrĩ, na niĩ ndĩkĩheanaga upkeep ya mwana. Madam Chief rĩ, kaĩ why are they Rĩu rĩu mwana wa exploiting me? Wairimũ nĩ ũteithagia? Mwana wa irimũ nĩ ndeithagia. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, if you don't take care, ũgũtigana na ũcio ũreta rũci, woya ũngĩ, woya ũngĩ, woya ũngĩ, ũgũkona kĩrathi ũrathomithia. Na ona batigũkorwo be bata wa gũtwara ciana cukuru, ũkũbatara gwetha kĩrathi gĩa gũthomithia ciana Niona ciaku. reke ngwĩre, Madam Chief, thaa ici ũguo ndĩraririe nginya na priest witũ wa diocese, na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna secondary virginity and I'm ready, ndĩ very ready Gwĩka atĩrĩ? Gũtuĩka father, tondũ rĩu nĩ andũ arĩa mangire serious nĩ Madam Chief. Ciana inya, ciana igĩrĩ barabara. Nĩmangire. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ona kũu kwa mũbĩa wathiĩ ũrĩonaga kairĩtu yuthi, ũkona kairĩtu hau, ũkona mũtumia mũthaka wa ikundi ici cia atumia, ũgeka atĩa, ũgeka atĩa, ũgeka atĩa, iganĩra. No ndĩ Madam Chief, rĩu thaa ici ũguo niĩ harĩa nginyĩte, okay, ciana nini nginya nĩ ngũthomithia mwana ũcio, ngamũthomithia nginya Rĩu arĩkie rĩ, form 4 rĩu rĩ, ĩka kana arĩkie atĩrĩrĩ, nginya university. Ĩka atĩrĩrĩ, Yes. kana nĩ first kana nĩ second rĩ, tuĩra virginity yaku thĩ ka ũikare na wĩtĩkĩre atĩ we nĩ mzee. Kana ko ti ũguo rĩ, ndigikare ũguo ona wa mwarĩ. Niĩ ta thirikari, ona ũgĩikaraga ũguo, ciana icio ngwenda ithome. Nĩ igũthoma. Irie na inyuĩ na ciĩke maũndũ ma ma. Everything will happen. Kaya kaya gũgĩũka thaa cigana Nĩ mũirĩtu ũyũ? igũthoma. Hũrĩre thimũ anjĩre nokorwo nawe nĩwe ũgĩko no ndũrangenia. Nĩkĩ? Waigua thoguo nĩ mũthuri mwega mũno, na ndiũĩ ĩyo tabia ũraruta kũ. Eh? Kwenye unatoa hiyo tabia sijui. Ai, Rosie, kwani uko wapi? Madam Chief ragithie mũcemanio, ndwĩhĩke maũima, please. Wĩhĩke, please, wĩhĩke. Kũ ndirakuona. Mwana wa ũyũ. How are you, Madam Chief? Mzuri sana. Wewe na wewe unashindwa upa umenipigia simu na nilikwambia venye natoka mbali. Ikara thĩ, tiga kwamba inegene. Chief. Amba ũtige na inegene. Ikara thĩ. Nona Madam Chief ũrĩa ngũkwĩraga. Rĩu nĩwe etagwo Rosie na nĩwe ararĩ mũtumia wakwa for those few months iria tũraikaranirie nake. Na rĩu o tũguo ndakwa ndakwĩra, she's very toxic. Ndarĩ mũtumia waku, I am still your wife. No, you're You not. will provide for me. Madam Chief, niĩ nĩ nogete. Ũyũ mũthuri rĩ, hingo ciothe augaga mbeca ndarĩ, na agĩtũrutĩra mbeca rĩ, arutaga tũnini tũnini. Thaa ici tondũ ũraigua agĩtinda agĩ complain haha rĩ, atindaga agĩpost mbica social media. Arĩ nakũ, arĩ nakũ, arĩ na ũ, arĩ na ũ. Ĩ niĩ na mwana wakwa. Mwatiganĩire kĩ we? What happened? Ndũmũrie tondũ ndĩmũragia kaĩ tũtangĩ reconcile, agatinda akiuga ndangĩhota. Madam Chief, first of all, Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ndĩrenda twambe twarie hau. Wanjĩra nĩ very toxic. Very. Na kũringana na ũrĩa araria rĩ, onake aragwĩta o ũguo na kiugo, na atarĩtie na kiugo. Rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, haya, ũyũ aranjĩra atĩ we nĩwe nĩ kũmũ exploit ũmũ exploitaga. Atĩ mwanetagia thimũ, atĩ mbeca na nĩ akũheaga upkeep. Ũkwenda kũheo mbeca gũtarĩ? Rĩu Madam Chief rĩ, arauga ndĩ toxic na nĩ ndĩmũ exploitaga. Kaĩ atiga andigĩra mwana ataramũ-providera. Ngũria atĩrĩ, Madam Chief. Ndĩrenda gũikara maica marĩa araikara onake ndĩna mwana wakwa. Wangĩkorwo nĩ ara-afford gũthiĩ trips iria arathiĩ, ona niĩ rĩ, nĩ ndĩrenda gũthiĩ trips icio ndĩna mwana wakwa. No, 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 no ndũĩ, no ndũĩ niĩ ndirĩ baba wanyu kana mamu wanyu. Ĩhĩĩ, ĩhĩĩ, ti atĩ ndũrĩ baba witũ kana ũkĩnduta gwitũ rĩ, nĩ ndaciarĩte mwana. No, no ndĩrakwĩra Nĩ ndaciarĩte atĩrĩrĩ, mwana. niĩ njagĩrĩirwo Nĩ I'm ndaciarĩte supposed to mwana. cater for the child, not you. No, you, ithuothe tũrĩ aku. No, Tũrĩ aku. no, we divorced. Tuliachana. We, wewe. Nĩ twatiganire. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Rosie. inyuĩ ona mũikaranĩtie ndĩrona ta mũngĩũragana. Ndĩrenda kũmũria, ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ũramũria we nĩ ithe ndwamenya wamũhikagia arĩ ithe? No, no ndũĩ Madam Nyamaza. Chief. No, no ndũĩ. Ndiarĩ Na nginya wewe? mwana ũkĩnduta Thi- gwitũ. thikiria Madam Ndiarĩ Chief nginya ngũria atĩrĩrĩ. mwana. Nĩguo Ndiarĩ nĩguo aramĩtua nginya atĩrĩrĩ, mwana. Madam atĩ Chief andutire gwitũ ndĩ Is kairĩtu, it my na akiuga nĩ responsibility? akũhota maica marĩa Ndĩrakũria ndakoragwo. atĩrĩrĩ. You said you Am I would be am I able. your responsibility? Yes, you are. Wewe. You are. I'm not. Na You mũtingũra don't haha. you don't We. point My me. responsibility You is my don't child. point me. My You child are. is my You are. responsibility. Mwana wakwa nĩ responsibility Ũkĩnjoya yakwa, waugire tiwe. nĩ ũkũhota. Wewe, wewe. Akĩnjoya augire nĩ akũhota, Madam Wewe, Chief. hapa Hebu kaa chini. Ũrarũgamania nani? Kaa chini. Hebu You kaa said chini. you'll be able to manage. Kaa chini. It is high time you show it. Even if No, you're not together. but you're not my child. You are going Wena to wena do baba that. wanyu, kuna baba yenu. Wewe, No, wewe, ngine mfuatilie wewe. kwanyu, sirudi kwenu basi. Waigwa. Sitarudi. I will Waigwa. not. I will not. Wewe. We. Actually, I need a Rosie, car. Rosie. Ndarĩ na ngari, Madam Rosie, Chief. Rosie, Rosie horera. Ndakũgũrĩra ngari. Nyamaza. Nĩndĩrenda, I need a Eh, car. Tafuta job. Ruta wĩra. Ena Ruta ena wĩra. mũndũ ũngĩ aradate, Ruta wĩra. Madam Chief. Ena mũndũ ũngĩ aradate. Ndĩrenda kũmũria Eh, ni atĩrĩrĩ. Ena mũndũ ũngĩ mwega. aradate. Nyamaza, nyamaza. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ. Ndĩrenda kũmũria He's atĩrĩrĩ. in a position. Nyamaza. Madam To buy you a Chief. car. Nyamaza. Yes. But yes. but mi si You are wenu, in a mi si position. wenu. It does not matter. That We waku divorced. na mwana We even divorced. if We divorced. even if you cater for me, Ndĩrakwa- you cater for me. You cater for me or else nĩ ũkuona. Ikarĩra Augaga harĩa. ndĩ drama. Ikarĩra harĩa. Augaga ndĩ drama. Nguona kĩ- nguona kĩ itarĩ ndona? Madam Chief, augaga Kaa pale. Nguona kĩ itarĩ ndona? You always say I'm a Nguona- drama. Nyamaza. Nĩ hingo kuona drama Rosie. ĩyo. You will not enjoy with that woman. I will. Atĩrĩrĩ. You will not. I will. Can you We keep will quiet? see. Can you keep quiet? Ona ti ni wa mbere gũtiga. Gwathire atĩa na Wairimũ? Say it. Wairimũ kaĩ wanyu. You're so selfish. You're so selfish. Am I? It is high time you admit Am I that. selfish? You are. Am I selfish? You are very Why? selfish. Nĩ kĩndũ You are selfish. very selfish. Why am I You are selfish? very. Wenda nyambĩrie kwĩra Madam Chief encounters citũ ciothe. Ndũmwĩre. Madam Chief, Ciakwa you know hapa. I have even proofs. Proof of what? Come on. Kiprotich. Murenda ndimwĩtĩre. Eh, eh, I am ready. I am Murenda ready. kũingĩra I will defend my child. Abotige. Ndakũria atĩ ũrenda kũingĩra cero. Eh, eh, Madam Chief, I am very sorry. I am very sorry, Madam Chief. Gĩthikĩrĩrie. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Kana nĩ mũrahotana kana mũtirahotana rĩ, mwana no nginya arerwo. That is it. Ndũkananyita? Yes. Niĩ andũ mangĩremanwo rĩ, nĩ maremanwo. Na akorwo nĩ mwahotana mũhotane mwaremanwo mũrĩma mũremanwo. No ndingĩtĩkĩra mwana ũrĩa ni problem yakwa nĩ mwana ũcio ũrĩ gatagatĩ. Mwana ũcio nĩ ngwenda athome, mwana ũcio arĩ anyue na akome. Na athome o ta ũrĩa ũrĩa angĩ Wewe, areka ũrĩa. wewe. I want the best for my Nĩ child. ndĩrathiĩ kana nĩ we? Madam Chief. Nĩ ndĩrathiĩ kana nĩ inyuĩ? Ndĩrakwa Nĩ atĩrĩrĩ. ndĩrathiĩ kana nĩ Nĩ inyuĩ? ũraria. Gĩkire. Mwana ũcio rĩ, basic necessities ciake no nginya agĩe. Food, shelter, education, health, na maũndũ macio mothe. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa health rĩ, wĩkaga atĩa? Ũhoro wa shelter rĩ, wĩkaga atĩa? Ũhoro wa kĩ wĩkaga atĩa? Nĩgetha mũnjĩre atĩrĩ, nĩgetha mũnjĩre atĩrĩrĩ, we wĩkaga atĩa nake ũyũ ekaga atĩa? So Madam Chief, Niĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga no ndibatiĩ gwĩka. Nĩkĩ? Nĩye mũndũrũme. He provides for us. No, but ona angĩkorwo nĩ ara provide rĩ, what is your He position? is capable. He's What capable. Thikĩrĩria, tiga Madam ũhoro wa Chief. capability. Thikĩrĩria, Madam Chief. Ona contribution nĩ yaku rĩ, nĩ ĩrĩkũ igũrũ rĩ ũreri wa mwana ũcio kĩ? Ndekwa atĩ Madam Chief, mwana ũcio nĩ niĩ ngũragĩra diapers, ehabatara kĩndũ nĩ niĩ ngũraga. Tarĩu nĩ ndĩmũheaga every month, ndĩmũheaga 10,000 tondũ onake e wĩra, Madam Chief. Nĩwona every month, Mbere. nĩwona responsibility ya mwana ũcio, Ndũkarie Madam ũhoro Chief? wa wĩra, atindaga Thikĩrĩria. akiuga ũhoro wa wĩra wakwa. Madam Thikĩrĩria, Chief, Madam Chief. mbeca ciakwa nĩ Na ndĩrenda kũũria ciakwa. atĩrĩrĩ, na ndĩrenda Mbeca ciakwa nĩ ciakwa. Agwati, na ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, we no ũmũhote no ũhote kũmũhe mbeca icio 8,000 icio akũheaga? Ũyũ mbeca ciakwa, my money is mine. Abotige, abotige, ũngĩmũnengera mwana ũmũthĩ rĩ, no ũhote kũmũnengera, no ũhote kũmũrĩhaga 8,000 na ũiganĩre we? Niĩ Eh. si cia mwana, mwana e wiki, I can. Abotige, abotige. Mwana e wiki, we I can. we woe mwana ũikare nake, wanyita, ũikara nake rĩ, akũbeage ciringi 8,000. Nĩ Madam Chief, the thing is this, eh? The thing is, icio 8,000 rĩ nĩ cia other expenses, but mwana okorwo nĩ nguo, everything the baby needs nĩ Ũyũ ona ciakwa. mwana Alafu Madam ndangĩhota Chief, gũikara thikĩrĩria, Madam Chief, nake. thikĩrĩria ngwĩre. Agĩthiaga Kaũndũ Mombasa, kangĩ, angarĩ thikĩrĩria, Voi, angarĩ nakũ. siskize. Ndangĩhota nginya gũikara na mwana. Abo thikĩrĩrie. Alafu Madam Chief, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, mwana ũcio aingĩra cukuru, I'll take him to the best private school, ngamũtwara the best private school, Madam Chief. Oh, Mwana you ũcio- need to prove it thikĩrĩria, now. Ũbataire thikĩrĩria. kuonania thaa ici. Ndĩragũtũmĩra school Na fees maũndũ mothe. ndĩragũtũmĩra mbia cia school fees, Ai, mwana I ti want cukuru. more. School fees ũmũtũmagĩra mbia cigana? Mwana ti mũingĩru cukuru, no ndamwĩrire the best private school, na nĩ niĩ ndĩrĩrĩhaga mbeca icio. And if I'm not available, nĩwe ndĩrĩtũmagĩra mbeca icio, Madam Chief. Arabu rĩu ngũria atĩrĩ, Madam Chief, surely no nginya mwana eke ũrĩa ũyũ areka? Tarĩu for example, ena tattoo njara, no nginya atĩ mwana nginya acorwo tattoo, atĩ gatatu kanini atĩ kandĩkĩtwo rĩtwa rĩake, tondũ mwana agĩtagwo Jaden, no nginya andĩkwo Jaden na ũguo? Nĩ ũrĩa Surely. ingĩenda na mwana Aca, wakwa. no, no ti Sure. mwana waku. No, My child. abotige, mwana ũcio ena choices ciake. Koguo ũtige tondũ these things are very permanent. Na mwana ũcio angĩkauga ndekwenda nyamũ icio, nĩ agakũ blame we. So mwana arerwo ũrĩa arĩ, nĩ akeĩkĩra maũndũ. Na Nyamaza. rĩu Madam Chief rĩ, ndeto ta Abotige. icio rĩ, arakũhe ciake? Arahe tondũ Gũkũ rĩrĩ. tuoka nĩ tondũ arauga nĩ ndĩramũ exploit. Abotige. Ndeto ta icio arakũhe. Ona Mũrakĩthi njĩre- exploit mũno mamu Icio wanyu. icio nĩ ndeto ũngĩrathiĩ nginya kũhe mami witũ haha. Abotige. Tũroka maũndũ ma Abotige. law. Ndakũria Chief atĩrĩrĩ. ndagakũhe maũndũ ta Abotige. macio. No we nĩ wĩkĩte mwana ũguo, nĩ mwandĩkĩte gatatũ. I was planning to do that. Don't do it. Mwana ũcio arekwo nĩ akeĩkĩra maũndũ macio angĩkenda. Mwana nĩ wakwa, Madam Chief, with all due respect. Wewe thikĩrĩria, mwana ũcio nĩ no nkuohe igũrũ, mwana ũcio nĩ wa thirikari, ti waku. Koguo you are not supposed to do to think that you can do anything for that child. Mwana ũcio ena right yake, mwana ũcio ena mĩikarĩre yake, koguo we tiwe Nĩ ũkũdictate. thengio mũno, Madam Chief. Nĩ waigua ũrĩa Madam Chief auga? Mwana ũcio ena right ya gũikara kĩ? Koguo mwana ũcio ena right ya gũikara maica marĩa abataire gũikara. No, mwana ũcio- Maica no. mathaka. No, mwana ũcio Maica ndagatũme mathaka. ũni exploit. Ũgĩthiĩ The baby trips. should not be explo- you should not exploit. Nĩaugaga mwana athiĩ trips. Njũria atĩrĩrĩ. Nĩatwaraga mwana Njũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa, out njũria icio. atĩrĩrĩ, njũria Tiga atĩrĩrĩ. atũma mbeca icio How, atũma. how often does the baby go for Niĩ nĩ swimming? ndutaga wĩra. Tondũ mwana Mami ũcio witũ nĩ abataraga. Mwana ũcio ena mĩaka igana? Ena mwaka ũmwe na mĩeri Ena mwaka 6. ũmwe na Mwana ũcio mũgatwara mwana swimming? Yes. Mwana wa mwaka Nĩ ũmwe? athiaga Ĩni swimming. nĩ abatiĩ Nĩ athiaga gũthiĩ. swimming. Nĩ ũrĩhaga Nĩ abatiĩ swimming gũthiĩ. ĩyo. Na tondũ mũthiaga Ũmũtwaraga nake, na tondũ maita mũthiaga maigana, nake rĩ, maita tondũ mũthiaga maigana. na nĩguo ũrĩaga, na nĩguo ũrĩaga rĩ, atĩ ũrĩaga chips cia 300 na Madam Chief, ngũkũ ng'ima kĩũria rĩ. gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, maica ndũngiuga marĩa nginya araikara na thank ũrĩa you. menake rĩ, thaa ici ena mũirĩtu ũngĩ. He's You seen can say another thank woman. you. Are you seeing another woman or Yes, not? I am. Maica marĩa araikara, Rĩu Madam ũgĩke Chief rĩ, atĩrĩrĩ. na niĩ no njikare mo. Ah, horera, Ĩni tondũ horera, wĩna wĩra. horera, Niĩ horera. mwana wakwa no egũikara No. wega tiwe. We tarehe mbuku ĩyo, rehe mbuku ĩyo. My child will stay well, not you. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Maica marĩa mathaka Abotige, araikara rĩ, nĩmo abotige. ndĩrenda gũikara Ngoja. na mwana wakwa. Macio Ngoja. nĩmo aranyima. Mwana wakwa Aranyima nĩwe nĩkĩ? egũikara Aranyima- maica Ĩĩ, macio ti we. aranyima maica Wewe macio mũndũ nĩkĩo mũgima wĩ nani- mwaka- Ona ni- mũkinyu mĩaka Chief, 18. maica macio nani nĩmo ndĩrenda. Mwafikisha mĩaka Macio 18. araikara na ũcio nĩmo ndĩrenda. You are Arauga- over 18. Nĩwaigua atĩrĩrĩ? Wĩna mĩaka ĩigana? Wĩna 20K? It does not matter. It does You are not an matter. adult. Na No ndũgatinda wĩthũkũmĩre. ũkĩnjaranjĩrĩria mĩario No wĩ, icio. no wĩ, tondũ ũkũnjĩka atĩa? Wewe. Utanifanyia nini? Wewe. Ngũkũhũra wewe. Waigua Ngũkũhũra mbere ya na hiyo chief. nĩ maita maigana. Nitakupiga mbere ya chief. Athuretenĩte kũhũra. Nitakupiga mbere ya Atũrĩte chief. athuretenĩte. Nĩmũkwa- Mbere ya nĩmũkwa- chief. nĩmũkwa- nĩmũkwa- I can nĩmũkwaria- file, I can file. Na no thiĩ borithi gũ file. Nĩ arathreaten. Tondũ ti rĩa mbere. What Nĩwaigua evidence, arauga? what evidence do you have? I have evidence. Which I one? have evidence. Which one? Ndũkende kũmenya. Eh, Ndũkende kairĩtu kũmenya. we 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 Ndũkende we we. kũmenya. Ĩno ĩno nĩ thĩ. Ũrĩa ndakwĩra, Ĩkinya can you kahora we. Can you stop pointing at each other? Wewe. Nĩ mũĩ mwĩ kwa cibũ? I'm sorry. Angĩkorwo mũtira respect kĩraũni rĩ, angĩkorwo mũtira respect wabici yakwa rĩ, Nĩwaigua ũrĩa arauga, Madam Wendo- Chief? Maica macio ndigũikara, mwana wake nĩ wa gũikara. Ĩ niĩ Andutire gwitũ nĩ augire nĩ akũhota. Ĩndĩ kwanyu Nĩ thaa augire ici, nĩ thaa ici akũhota. igwo kwĩnu. Hata kama hata kama If not ndiarĩ so, na if not mwana, so, if ndiarĩ not, na mwana, if not so, Madam ndiarĩ Chief, na mwana. angĩkorwo nĩũrenda gũikara Ona- maica macio ũguo rĩ, angĩkorwo nĩũrenda gũikara maica macio ũguo rĩ, ukuje we settle our differences Ndĩrenda to, rĩrĩ. to, to forge the way forward Ndĩrenda we continue with atĩrĩrĩ, life. ndĩrenda atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmũtũma Ĩ ahiki aya akoragwo nao ta njĩra Madam We- Chief, tondũ acio nĩo tũranagĩria. Na nĩ ndakwĩra ndakwĩra Ya hiki atĩrĩrĩ, arĩa akoragwo nao. we na waigua nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ before she comes atĩ warĩ na wairimũ ĩ ena He's a mwana ĩ. womanizer. Netuaga ũrĩa arĩ mwega Abokire. na ũrĩa arereirwo Nake kanitha, rĩu no ena ngĩmuona. mwana, ndakwĩra atĩ ũgũkinya handũ ũthomithie ciana ciaku wĩ ta mwarimũ. Ona No, thaa no, ici tũngĩtuĩria reke rĩngĩ tuge na Madam mũhari Chief, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa maica ma mwanaume ta thayũ. We ũngĩkorwo ndũrabeana Madam Chief, tarĩu ingĩona thayũ harĩ we, Kama- niĩ nĩngwĩgwatĩrĩra harĩ we na tiga ũũru. Oh. Harĩ we, Madam Chief. I don't know what I'm Ingĩona talking thayũ about. harĩ we. Madam Chief, can you let me leave? If I see Madam peace Chief, in you. I'm walking out. I am walking out. I am walking out on you, Madam Chief, and I am very sorry. I will Kataikara hau. not. No igua arauga thayũ, athiaga gwetha thayũ. Ĩni tondũ ndũheaga Ona, thayũ. ona kumbe ndaugaga Give nĩ me kũrogwo peace. Give me ũrogetwo. peace. Ndaugaga Give nginya me nĩ peace. kũrogwo. Ũramũhe. Give me We peace nĩ one ũrahe day thayũ? heaven. Ũgĩthiaga I do. ũgĩethaga atumia na kũu na kũu nja. We Thayũ ũyũ Kiprotich. ũkũhana atĩa, Madam Chief? Kiprotich. Kai Madam kai Chief, I kai don't think nĩ tũra come up na solution. We are. we kai Kiprotich. Madam Chief. Ndĩrenda mũmenye atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩrathana. Yes, madam. Umesikia? Kaa chini. Kaa chini. Keti chini, madam. Keti chini. Heshimu Ndũikara ground. gũthika irĩtu. Nĩkĩ atarĩ ahe gĩtĩo? Sit Kaa down, chini. madam. Sit down. I'm the one who is Don't talking. touch me. Sit down. Don't touch me. Madam, We. Chief ameongea. Ũguo nĩguo ũhana? Nĩ kũnoga nogete, No, Madam Chief. tiga kũnoga. Nĩnogete. Onawe ũngĩkorwo Ĩĩ, nĩnogete. onawe ũngĩkorwo nĩ that Nĩnogete. toxic rĩ, mũndũ no aremwo Nĩnogete. nĩwe. Exactly. Thank you, Madam Chief. Thank you. No. Thank you. No, I'm not I'm At least I'm no one no. noticed. You have Ndoria noticed. ndoria atĩrĩrĩ, we nginya ona we rĩ, ndirĩ ndona mũndũ mũrũme ũkwarĩria ũkwarĩria mũthuri biũ, mũthuri mũgima ũkwaria agĩikagĩria mũka moko. You are not Nginya haro, Madam Chief. Ndĩrenda To gũikia kũhũra. moko. Ndĩrenda kũhũra. Kwaria nĩ haro. Ndĩrenda To nginya kũhũra. ũnjigĩrĩre Ndĩrenda guoko. kũhũra. To nginya Sikupiga. ũnjigĩrĩre Your mother, guoko. yes. To nginya ũnjigĩrĩre Nipelekee guoko. ndani. Madam Chief, mbona mimi unanipeleka ndani? Kwanza enda ndani. Madam Chief ameongea. Ai, Madam Twende, twende, Chief, twende, surely. twende, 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 twende. Rosie. That is what you get. Madam Chief, to nginya njigĩrĩrwo guoko. Abotige, Hũrwo abotige haro, nawe nĩgetha ndĩrenda kũria nyonanie ndirĩ atĩrĩrĩ. na thayũ. Ndamũiga hau nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ, kanua kau ga tũrũ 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 rĩ, mũtumia akĩaria ũguo akĩaria ũguo rĩ, kũrĩ mũndũ mũrũme ũngĩikara nake kweli? Madam Chief, ngeretie ngĩgeria gũkira gũkunda maĩ nĩwaigua mami witũ anjĩraga ngunde maĩ na ndikamatue na ndikamamerie. Niĩ nĩ nogete na thaa ici rĩ, taende kaende, nĩ nogete. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩ, mwathaka ngũmuoya na ndĩmũtware children home. If that is angĩkorwo mũkũgianĩra mwana, mwana ũcio ngũmuoya ndĩmũtware children home akarerwo kũu. Angĩkorwo kana kau rĩ, kana kau kangĩkĩrerwo in such an environment rĩ, mwana ũcio agũkorwo arĩ kĩ? Mwana, what will that kid be? Madam Chief, all I wanted is the best for my child. The best for my child. Na nĩ ndĩrendete mũndũrũme ũyũ biũ na ngoro yakwa yothe. No mũndũrũme ũyũ hingo ciothe Ndakũria atĩrĩrĩ. Arĩ na gũkũ atĩ nĩ business Ndakũria trips na arĩ na andũ angĩ. about What about me? No, listen. What about me, Madam No, if Chief? you cannot What listen. about me? Ndakũria atĩrĩrĩ. Ngirĩte nginya nganoga, Yes, nĩ nginya ũkirĩte. ngĩhonoka ngĩgũa, ngĩhonoka ngĩgũa just because of this guy. Njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkĩaga kwetha onawe njĩra ya njĩra ya kũndiru na mũndũ mũrũme ũyũ rĩ, do you think rĩu angĩkorwo arĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ rĩ, you have to mature up. Niĩ Wambe kĩrĩa ũiganĩre. ndĩrenda rĩ, kĩrĩa ndĩrenda Umesikia? Madam Chief rĩ, ndikwenda mũrimũ, mũrimũ ndikwenda kũreherwo niĩ. I am still young. I am still young. Atĩrĩrĩ, Mũndũ ũyũ ũngĩona maica marĩa, you want me to Abotige, show you- abotige. to show you his social Listen, media listen. account. Ndĩrenda gũgũtũma- Wone maica marĩa aikaraga Abotige. na ũrĩa ekaga. Nĩ kũthikĩrĩria. Ndĩrenda ũthiĩ for a therapy, ũthiĩ counseling. I am okay, Madam Chief. I am okay. Umesikia? I am very okay. Ndireciria hingo ya therapy nĩ yathirire, Madam Hapana, Chief. rĩu nĩ hĩndĩ ũramĩbatara Madam Chief. biũ, nĩgetha ũmenye gũparenti, nĩgetha ũmenye kwĩmenya, nĩgetha ũmenye what you need to do. Mũndũrũme ũyũ ena mbeca. Ngoja, ũhoro wa mbeca ciene tigana nacio. Ĩhĩ, Abotige. ena mbeca ndagũci spend niĩ ndĩ ndathũkĩria mũtũrĩre wakwa. Nũĩ tũkĩhikania nĩ ndendaga gũthiĩ university. Ndiathire. Madam Chief, ndiathire. Kairĩtu thikĩrĩria. I want to I didn't go. Ndĩrenda I didn't go. gũgũteithia. Na aciari akwa nĩ mendaga kũndĩhĩra. Tanjĩra atĩrĩrĩ. Arabu oke anyonie maica ta Nyamaza. maya. Na Onawe. ahiki mũhari ahiki Amba mũhari. nyamaza ngũria atĩrĩrĩ, agĩkuoya rĩ, githĩ ndarĩ na ahiki acio arĩ o nao? Ndiamenyaga Amba Madam ũtige. Chief. Ona tũtiaikarire Amba mĩeri ĩigana. Ona Amba nĩ ũthikĩrĩrie. akinyĩte Onawe ĩtano. kao how easy were you? I was Atĩ ũtuĩke- stupid in love because I thought he Rĩu kĩũria ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, you have not achieved na kanua kau gaku. Can you try na kunyamaza? Can you try with other ways to win and get the best for your son? Sijui kama tunaelewana. Na niko ndĩra ku advise atĩrĩrĩ, nataka uende counseling. Right? Harĩ kũndũ gwĩtagwo Amani counseling. Andũ acio wathiĩ kũrĩo nĩ ũgwĩkwo therapy wega. Sijui kama tunaelewana. Ukifanywa therapy utajua what you need to know. You will be helped to see what you are not seeing. You will be helped how to bring up better, your nitaenda better. therapy, Madam Chief, nitaenda therapy. Yeye ataenda wapi? Mwanaume Wacha- kiburi tupu, kiburi wacha. tupu. Wewe Yeye wana ataenda wapi? wathire. Atabadilika. Abotige. Atabadilika. I Abotige. actually don't want a life with him. No, Niĩ don't. ndĩrenda aprovidere na Ndagĩkwĩra- aprovidere mwana wake na harĩa ararega nĩ kũnjiga maica marĩa ndĩrenda na arĩ na mbeca mũndũrũme ũyũ thĩ ndathũkĩirie maica makwa ũguo amathũkĩtwo mwana Tanjĩra wake atĩrĩrĩ, akũbenefit. tanjĩra I will atĩrĩrĩ. also benefit Tanjĩra atĩrĩrĩ. na nginya wili-inĩ yake I should be there. I don't care what happens. Ndĩrenda Madam atĩrĩrĩ, Chief. ndĩrenda ũgĩũka gũkũ rĩngĩ rĩ, ũgakorwo ũthiĩte therapy cigana? Koguo icio nĩ wiki cigana? Atũgua gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Amani counseling. Umesikia? Wathiĩ kũu nĩ megũkwarokĩti mũndũ mũgũikara thĩ nake. Sijui kama tunaelewana. Ũgĩũka gũkũ ũke thutha wa mĩeri ĩigana? No, wiki cigana? Koguo ũgũka mũico-inĩ wa mũico. Nĩgetha ũgĩũka rĩu tũgĩikara ũguo na thĩ rĩ, tũgĩikara thĩ nawe rĩ, ũkorwo rĩ kĩ? Please. Ĩtiguo? Ndĩrenda wambe ũndigĩre waigua na tũkinye twambe tũkinye cira ũcio hau tuonane thutha wa wiki cigana. Ĩ waigua nake rĩ kũrĩ Tigana kũndũ na arathiĩ waigua. tondũ mũndũ ũyũ ena Abotige, thĩna. abotige. Kana nĩ kũrogwo Ndiũĩ Madam kana Chief we tondũ ka- ndiũĩ. no ũngĩaga kũmenya thĩna Ũũ waku. nĩwamenya thimũ-inĩ yake nĩ thiaga thimũ-inĩ yake and I know I shouldn't. Ũkoraga new numbers, new contacts, new numbers nginya ũmwe acĩvĩtwo makanika na nĩ mũirĩtu. Atĩrĩrĩ. So, Atĩ nĩgetha ahũra ngeciria nĩ rĩu nĩ rĩ, ngari okay, ĩrenda good. gũthondekwo. Rĩu twauga atĩrĩrĩ, I know you are wounded. I know you are hurt. But for the benefit of your heart, tuonane after 3 weeks. Wanyita? And he should cater for the therapy also because I know such sessions are very expensive. We are both nĩ tũkwaria nake. Sawa sawa? Madam Chief. Sawa sawa. No kĩrema arũme rĩ nĩkĩgarire ngũhopu nĩ ũkũmũhota tondũ ona nyina ngwĩciria nĩ amũremetwo ũhoro wa hiki. Ĩĩ. Sawa, sawa nĩtũkuonana. Ngũhopu nĩ ũkũmũhota. Haha, ndĩhĩtũkĩra o haha. Tagũthiũrũrũka ta ngari. Ciana ici ikwendaga atĩ mwathani. Rĩu ũyũ nĩ mũirĩtu ũra expect akorwo arĩ mũtumia wa mũndũ, then mwanake ũcio arĩ mũthuri wa mũndũ. Where is the world going? Gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Mwanake ndangĩthikĩrĩria mũirĩtu, mũirĩtu ndangĩmũthikĩrĩria. Now even the children, ciana icio igwĩkwo atĩa? Ah, no. Ndathikigĩra mĩrĩo harĩa nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrekire tũreka atĩ nĩ tũra tũgagĩthiĩ kanitha. No no nginya ngathiĩ. Haiya, kwĩna itega gacaru. Atĩrĩrĩ, Kwĩna itega. niĩ ndĩharamĩre matega niĩ ndithiaga kanitha tondũ niĩ nginya kũhotha ndihothaga thikũ ici. Njoke ngũrie atĩrĩrĩ, we rĩ mũndũ wa kanitha rĩ ũtabundithagia ciana mĩtugo rĩ, nĩkĩ Julius aroragia nyokabi wakwa? Atĩrĩrĩ, yani we gũtingũ ũgakorwo wĩna kamundi at least. Ũthiĩ ũnganĩrie kĩhĩ kĩu gĩaku. Ah, nĩkĩo marekaga? Nĩkĩo marekaga? Nĩkĩo marekaga gacaru? Ndĩrarĩ hau. Atĩ macemania aramũhũrire cipu ũguo aragwa. We ndanakũgũrwo gakũhũra na cipu? Mũtu ũragwa, niĩ ndĩ mũtu wĩna tĩri, niĩ ndĩ ngari. Atĩ wĩ ngari, ingĩmenya atĩ kana wĩ ngari. Rĩu ciana nĩ cierĩ nĩ ma, ciana nĩ cierĩ, ithuĩ tũtirarĩ ho, we nyina niĩ ndĩ nyũkwa, tũtirarĩ ho. No wĩna mũtu maciakĩrwo. Rĩu we rĩ, no we rĩ, nĩ wagiririe mwana ũcio gwaku gũcogothaga? Nĩ wamũgiririe? Ndakwa atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũmũkanie. Ti ndakwĩra. Ti cira ndĩraomba haha. Ti ndakwĩra, gacaru tondũ nĩ wamenyerire gũkarakaragia mũndũ kanua. Ti ndakwĩra. Wanjĩra ndwĩ. No ni ni twarwaga mwana waku. Ni twarwaga nake. Nigetha ũkanie. Ithuĩ tũrĩ arika. Ithuĩ tũrĩ arika nĩ tũrani ithuĩ. No ciana rĩ, ũthiĩ warĩrie mwana waku mũtumia mwega mũgima nĩ rĩrĩ. Hei kũng'imaraga. We warĩrie waku na njarĩrie wakwa. No ti kũnyinainĩria gĩthũri haha. Nĩndĩ kũgũrũ. Nĩndĩ mũranegenanĩria andũ gũtirĩ mũndũ ũtarigwo mũkĩnegena. What is it? Tũkũranagia rĩrĩ ciana. Mwana wa Gacaru no wakwa nĩ mararũire. Nĩwona? Na rĩu ciana ciarũa rĩ. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nũ ũrabũraga ũrĩa ũngĩ? Nĩ ciana cirarũaga. Ũrenda atĩa nawe? Ũrenda atĩa kana wakura nawe ararĩ ho? Ciana citũ nĩ irarũire. Then rĩu mwakĩngarũrũka atĩa? Ah, we nawe thiĩ. Ũkwendaga atĩa rĩu? Batĩrĩ. Julius. Ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩu mwandũgĩria kana mũnjũria kĩ? Ona ũkanio waku nĩwaigua? Nawe rĩ ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Thengia nĩ maku nawe nĩguo one one one. Na gũtirĩ nginya ona rĩa kũinia. We. Reke inyone. We. Atĩ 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 ũkĩmwona akĩbiũria akĩbiũria na gũtirĩ. Kaĩ we gũtarĩ kũndũ ũgũthiaga. Ndakũria atĩrĩrĩ, mwacoka kuga atĩ nĩ mũraingĩrĩria nĩkĩ? We waingĩra ndeto ciene, ũrĩikia mũniũrũ ũyũ ũguo ta njogu ĩrĩa ũrerũmagwo nĩ mata. Ndĩrĩikia kwanza wacha hivyo. Mũreranaga atĩ na warigie igũrũ rĩakwa. Ũramwĩraga Warigia kũrĩa andũ tũraririe. Oka, oka kuja hapa. Kuja. Ũrauga atĩ na ihu ihu nĩ rĩaku. Ũgũrũkaga. Yani atumia othe wambĩtwo we no kuga ihu bũrũri mũgima. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, ũrauga atĩ na ihu nĩ rĩarĩ rĩaku. Nĩ ũrarutire. Wĩna rĩo. Nĩ ũrarutire. Ndakũria atĩrĩrĩ, ũramenyaga nĩ rĩkũ nĩ we ũrekĩrĩte. Ũrorio wĩna rĩo, tũgwĩkĩre. Nĩ rĩaku. Tũgwĩkĩre. Thengeria iyo ũrimũ. Haiya, haiya, nĩkĩo ũyũ, nĩkĩo ũyũ. Ũyũ rĩ atuona nawe rĩ eciragia twario ndeto ciake. Kũrĩ ũndũ ũngĩmwaragia. Rĩu koguo tũtigacerage na Gacaru. Nĩgwĩka ũguo ĩ, nĩ borithi. Na reke ndĩmwĩre. Ũtwĩre ndwĩ. Tiga Nĩ reke ũratwĩra. ndĩmwĩre. Gũkinya na nginye na nginye. Ta mũtumia wathũkaga nake mũtwe ũyũ. Atĩrĩ mũndũ nĩ bangi anyuĩte. Mũtwe thũkia, we nĩ waku. Twendeni kabisa. Ũngĩona ũyũ ndarĩ ciringi. Ũyũ ndarĩ mbeca. Ekũhaya huo na mũgũrũki. Ĩtigua. Watũkora haha, watungura. Kwanyu rĩ, kwanyu na nginya ngui ĩrĩingĩraga nyũmba nĩ mĩatũkenda kũrĩ. Gacaru ndirate thaa na ũyũ niĩ. Ũgũrũki wanyu rĩ, nĩotania niĩ. Thianiai.